Gĩcigĩrĩra kĩa Naikuru na Narok kĩũĩkaine mũno na biacara ya mĩkawa na no icigo igenagwo mũno nĩ agendi mũno a bũrũri-inĩ na ona nja ya bũrũri. No kuma president anĩrĩra kũhingwo gwa kaũntĩ ithano iria nĩ hamwe na Naikuru na Nairobi, mĩkawa ĩno ĩkoretwo ĩgĩtara hathara kumana na kwaga kwa ageni, hathara ĩno ĩgĩtambio kũrĩ arĩa mendagia indo mĩkawa-inĩ ĩno. Mũrũgamĩrĩri wa mũkawa wa Legacy Naikuru arauga marĩ kĩmera-inĩ kĩritũ ona gĩbutĩte andũ mawĩra, ũndũ ũrĩa ndumanĩte na wendi wa andĩkani, no nĩ mũikarĩre wa mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Sector ĩno yandĩkĩte andũ 35,000. Rĩu acio othe nĩ ta mainũkĩte gũgatigwo andũ ta 5,000. Koguo andũ acio mena family ciao nĩ wega mũno kũrora atĩ ona ũgĩkĩraga nyamũ icio mĩhaka ĩyo ketuone atĩ okorwo hoteli ĩikaraga andũ 100 nĩ atĩ ngĩikara no kũrĩ andũ 30 kana andũ 50. Joseph Thuo akĩrũgamĩrĩra onjoria ya indo cia mĩgũnda iria nĩ ta nyanya, itũngũrũ, waru na mboga gatagatĩ kaingĩ maroretie magetha mao thoko-inĩ cia andũ kĩũmbe, ona gũtuĩka gũtirĩ na wĩingĩ wa andũ wa kũgũra indo ici ta ũrĩa macendagia mĩkawa-inĩ. Nĩ ta andũ arĩrĩ handũ ha makuue indo iria makuaga kilo 20 ta thaa ici arokaga kwĩra niweke hoho moja, njĩkĩra hoho ĩmwe, njĩkĩra konjeti ĩmwe, njĩkĩra yani marakua kĩndũ kĩmwe rĩu ona ti kilo. Ona ndĩramoria atĩrĩrĩ nĩ indo cia mudos kana nĩ cia hoteli, atĩ nĩ cia hoteli. Rĩu ihoya rĩa onjoria aya nĩ president ahingũre bũrũri na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo biacara ciao itigakwe, makiuga nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra mawatho ma kũhĩtana na gũtamba gwa COVID-19. Koguo kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ tũgũtũra nĩ tũkuona ageni, kĩng'ũki gĩkĩ kĩathiĩ na thĩ nĩ tũkuona ageni, no nĩ tũgũkorwo tũmĩrĩte mũno, no nĩ tũrahoya andũ a Kenya matũnyitĩrĩre, gũtirĩ athũngũ rĩu marauma na nja gũka mahoteli-inĩ maitũ, tũrahoya andũ a Kenya matũnyitĩrĩre hĩndĩ Kenya konania andũ nĩ maumĩre mahote kũsapoti sector ĩno ya ũtari. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩguo tũhote kũhonerio gũkũ, nĩguo irio ituĩke nĩ irio citũ, tũhote gũtuĩka atĩ mĩhaka itũ nĩ hingũrwo na mahoteli mahingũrwo na macukuru mahingũrwo nĩguo tũhote kuona gwa kwendia indo. You can put the hotel attendants and the hotel staff among the vulnerable groups, the frontline soldiers, and vaccinate them as fast as possible. We can come up with a program such that all the people who are attending seminars and such functions are vaccinated. That will roll the economy. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa aruti a wĩra honge-inĩ cia mĩkawa, nyĩmbo na ikeno mĩkawa-inĩ mwena wa Nairobi mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari ĩhingũre bũrũri na makĩria mĩkawa kũrĩa mathũkũmaga.